Rĩrĩ namba ya arĩmi arĩa makoretwo makĩgũra bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, kamĩtĩ ya Senate nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya na kinyi nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate na ũrĩa nowe seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango nĩ orĩtie arĩmi othe arĩa marĩ na mateta ma bataraitha kũiga marĩthiti marĩa maheirwo rĩrĩa mamĩgũrire, akiuga thirikari nĩ kũmacokeria mbeca ciao. Mũrĩmi wothe wa Kenya na wa Kĩrĩnyaga angĩkorwo aragũrire fertilizer yake makũmbĩ-inĩ ma NCPB, ena message ĩrĩa agũrire nayo fertilizer arĩa arakorwo arakorete yagĩrĩire ĩtakinyanĩirie ikĩro, ngũmwĩra ndagate fertilizer ĩyo na ndakabute message tondũ ndĩ mũndũ ũmwe wĩtĩkĩtie atĩ angĩkorwo nĩwendeirio fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokerio mbeca ciaku. Mũrango augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, akiuga tũrĩa nĩme matukũ mao nĩ matare. Arĩmi othe thĩinĩ wa Kenya tondũ kamĩtĩ ya agriculture ĩkũthiũrũrũka bũrũri mũgima, ũrĩa angĩkorwo aragũrire fertilizer ĩtagĩrĩire ĩtakinyanĩirie ikĩro, ndagate maratathi, ndakabute message na ndagate fertilizer ĩyo tondũ nĩ tũgũka na nĩ tũkona kũmĩona. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha maugĩte kwĩna andũ marĩ thirikari-inĩ na arĩa mehokerwo bataraitha ya raithi maranyitanĩra na tũrĩa nĩme gũthondeka na kwenderia arĩmi bataraitha njũru. Hatirĩ bata wa kũruta wĩra wa waganu atĩ nĩgetha ũthũkĩrie thirikari rĩtwa. Thirikari ĩgapaki fertilizer nawe ũgathiĩ gũpaki yaku ya ũkora nĩgetha ũthũkĩrie thirikari. Nĩ kũrĩ Ngai wĩ igũrũ wonaga. Nĩorĩtie thirikari kũhanyũkia ũthuthuria ũrĩa yambĩkĩte na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia moerwo makinya. Nĩ ingĩũria thirikari nĩ ũndũ wa arĩa mararehe fertilizer ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha arĩmi matige gũkaya tondũ fertilizer ĩngĩkorwo nĩ ĩroka ĩtangĩteithia arĩmi rũciũ tũkĩhũrana na ng'aragu nĩ tũkũremwo. Tũmorie na gĩtĩo metĩkĩre kũheanwo fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩona thigino yake ya gũthiĩ kũhanda nĩ ahota kuona maciaro marĩa magĩrĩire. Arĩmi aya mararagia hingo ya ikundi citiganĩte iratugagwo na ciringi 600,000 mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna kĩa NGAAF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ mũmbunge mũtumia kũmahũra njeki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.